Lawrence Dekere wa kuma Mwea Gatondo North Kiambu County no muthe uyu akoragwo Dallas Texas America kuria aikarite more than 25 years kuria aikarite makiria ma miaka 25 mothe ni ndirandika ni ndirenda muri camania uigue muonere wake wa maundu riu guku aca ndanoka rita riri gucia ukandithemba riria agoka ri ndugakijira why not why not dingiaga riri kaburi tongerea kabisa na kangiaga no njire ngecwa wa mbui kana njire Mwangi wa Hirari kana njire Mr Jagon kana njire Yuri wa Mitumba kana njire Kinyambi ni gateni kana njire Igogo wa Lukarau Igogo ni wanyonere nile nake kana njire Karanja wa Ndungu wa Knoxville ucio ni biu kana njire Bishop Mwai Bishop Mwai no kire na kiugo nekiega kana njire Wachire wa Magunas ucio ni biu ucio ni biu kana njire Mr Huja wa Blue Springs na Joka wa Githunguri Joka na by the way ukaririkanaga ri ukwituka Thika Road ri ukangetagia Mr Huja haria Blue Springs ukamungetagia hau ugakinywa African Tea kana njire Professor Paul Kefisho kabisa etiguo kana njire Mr Gabriel Thobe akore Ndaragwa ona mundu tacokaga rifathi ri ni kama wala net no ndagitari Dr Kamau wala net niguo kana njire Mr who else no njire wa Mario wa famu ya ndi ni Mr wa Mario ni kaide murehe he muthuri woka kuma Ruraya ni na kaburi tongerea kana tiguo ni biu ni reke tuike andu mekwendana na tuko tuike andu kimwe na tuteithanie na Njoroge ugucio uria wi haria thi nona mundu wi haria thi muteithie abata nake nyita mundu umwe kana andu eri abata nao kura nao nundu wa matuko maroka reke nyumba itu tuike ya guteithania ithereme reke tuikare to hindi kana woria yes andu mendaine andu mateithanagia andu macayanagira tutige gutuika andu aguthianira Ngai atuherie wiru ngoro-ini citu tutuike andu akwendana ndirakuria ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ ri ithuĩ turahura itu tukahura itu na aria angi matihuragia wao aria matihura mundu wao ihinda ni kinyu murugame na andu anyu riu yes na he gitumi Njoroge kiria giatumire ne uruthiumi ruru waragia ni Ngai yes rugamai na andu anyu tigai kuhura andu anyu teterai andu anyu rugamai nao ndona ucio mubunge etagwo munene wa Cuka Igamba Ng'ombe kuniko gwa kindike aiga marakwena mundu wao ona mere maingi aiga marakwena mundu wao rugamai na mundu wanyu tigutheke ngemi ciumaga riri na mucie na he kiria giatumire Ngai akumbe uguo akumbire na akuhe ruthumi ru akuheire ti unyarire aria angi no ni uri huthire wega kuruta wira wa Ngai tigai kwimena tigai kwihura acha nyitanai nyumba ino ni nene nyitanai teithaniai uria Njoroge uiri nyonia uria njuiri guonie tuthereme hamwe tu kindu kimwe na kama waheo kanya we introduce handuri tiga kwi undersell don't undersell yourself uga wikaga atia uwe atia uga thomeire kina wikaga atia na uhegirire ki hatiaga customer umwe kumuguthiete ona korwo no mathiko ni ki highs but ugo ria wikaga we tondu rariria ria me muoyo ucio thire ni athire nderirwo ni maina planner no maina urban planner murataka muno ajerire your network is your net worth yes owaine nao na ndironire bururi yo ni owaine nao haha na owaine nao serious haiya no ndo arire kunyitithani waya ni owaine nao nugo bururi uraikarwo ndigana mangiaria kigo giaku handu metha-ini one muwaine nao ugo nugo bururi uhana riu na kuana ti atia korwo ni umui ni muye kumenyana ri niwe ni akui na we ni umui ti korwo ati ni unjui na ni ndikui na Ngai atuteithie roho wa wiru wehere Gikuyu-ini roho wa rumena andu kumenana wehere guku Gikuyu-ini tutuike andu akwendana tondu na kitu ni maranirwo ni njohi ri njohi no yendagio no ithuĩ na ithuĩ njohi mundu ramiendia na ni ramenya ni thumu yendagio na ithuĩ turugaga njohi yo Gikuyu na ithuĩ turenderia Gikuyu gitu mucere urekiranirwo anake arume itu na athuri aitu ri urekirwo no wa Gikuyu tau ni Njoroge ngwire mari ndina kieha tondu
anake matirahikania ndina keha ngai uri ati miaka 10 roka ri nyumba ino itu igakorwo ha igakorwo igikara migunda ino twinayo ri ni amakorwo ku ona ngejuria makarimaga the numbers ile twite nacio muthi kana twite nacio 10 years ago irathi ihukite hindi tugakorwo atiriri mugaga muri aingi no nginya na kure gutire na mumenye gikuyu ngai ni amudete nona haria ngai amuigete gatagati ga bururi wanyu itwa banoru riera riega mutihotaga muno kwa andu mameragiria migunda ino yanyu mata moragia uria mangiuka kuo ni mukwenda mwita kamucamanio na ihenya muno gikuyu munine rumena ngoro-ini cianyu na wiru mwendane na munyitirire andu ya nini na mutige kuhurana iyenyewe gucia mundu uria wi haria thi ambata nake ambata na mundu ucio wona kanya mundu kariage wi ika ango ngai ni akuhete kanya mukega andika mundu no murihe wega kindu kira kimwe kiratuma maira mama mangathirio maira mama itu mangathirio ni agikuyu ri ni tondu riri urahe mundu ciringi 200 per day eka mathabu akona ni nini tingemuteithia no ru mundu waku ma Burundi ahe 200 akiringithania na biacara ko ni kindu ginene gatari tonga munene muno arafu nona ndarari ha nyumba rege arafu maikaraga hamwe urakwa rege maika andu ta 10 koguo makahuthaniria maundu na ithuĩ ri tutige kinyiria tondu hitiere kinyiria ndinoraga niguo twaria ma na tuteithanie ma nari kuroma no tuteithanie to hindi kana oria nyonaga matumaga mundu umwe ugatumuna milioni ta 10 ukarehe murigo uronengera mugikuyu milioni 10 akurehere kindu ni athama tuthie taruna no gweturaria gati ngathiti ni tigai muhahe na mundu raiga ugu no maoni make tutirega ni uru kana ni wega no kairumi tie nyitagirira irumi ndakuriria kaundu itire faida ndakuriria kaundu mundu agigakuruma ri uhane tari kiheo ndakurehera one thimu no ndakunengera ri thimu ndaka gukunengera ungirega ri thimu yatigwo nau thimu yatigwo nau haigio kana irumi ngurehere ocirege ri ciatigwo nau we ugukite na irumi icio na itie nyitagirira reke tutige heki wana kiho jokete kuona twagirwo kweherera kurumana kunyururania kwaganira iteo kiwiru mundu mau ni tweherie igoro-ini citu na mitugo-ini na miturire-ini itu reke tutwike andu amwe andu mekwendana tari mwagirwo kwa mukirugama na kindiki tondu niwe wigitini no ti akihuro ni muhurire ni nyumuroka na kibui chuari andu aitu nyumba itu chuari ta mwiri ikiuri ona inyu igikuyu muranagia ki takirogo we uria one day at a time tuikiria theory kira betu getu shukara na kadeti